Mũingĩ matũũra-inĩ ũrahanyũka gwetha ũrigitani ũtarĩ marĩhi rĩrĩa watangathwo matũũra-inĩ kũrĩa honge ngũrani na mathibitarĩ kana arigitani kĩũmbe marathagania ũtungata ũyũ. Teithĩka nĩ ndathimwo BP ĩ sawa, ona cukari wĩ sawa, na ndaigua ndĩ sawa na weekend ya gera piũ. NHIF haisaidii. Hata ukiwa mgonjwa uende hospitali na hakuna venye itakusaidia, utalipia tu. Juu ukienda pale hospitali saa ingine unapata kuwa mambo kama hizo za kadi hazifanyi kazi. Kwa sasa tumekuja hapa, tumesaidiwa, hata tumejua shida zetu. Taũni ya Ruiru mũingĩ ũgĩkaĩra thirikari kũrũnga mathenya marĩa marĩho mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA nĩguo mahote kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ wa goro na ũgakinyĩrĩka. Ĩgwĩka more civic education kũrĩ andũ aitũ, kũrĩ andũ aitũ mamenye umuhimu wa SHA. No ithuĩ twarora twĩ ta mwena wa thibitarĩ nĩ atĩrĩrĩ, SHA ĩno nĩyoka gũteithia andũ othe tondũ ĩna marĩhi favorable na service ĩna broad based services ĩrĩa ĩrahota gũcover, and so SHA is a good thing. No rĩu thĩna nĩ civic education ĩyo ĩtarĩ ĩrekwo, ĩrĩa ĩkoretwo ĩ confusion kũrĩ Akenya. Kũringana na arũgamĩrĩri a mathibitarĩ kĩũmbe maugĩte mũbango ũyũ no ũteithie Akenya korwo no ũrũngwo na kũgĩe na njĩra njagĩrĩru ya kũũramata. Health should be a national ministry of health, especially for level 3s, level 4s, level 5 and up. Those ones should be under the national government, and that tells you, because there is a disconnect between the county and the national government in terms of dealing with the disease pattern in this country. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩikĩrio rĩtana rĩa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ manene marĩa marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti nĩguo aruti wĩra ta arigitani na ateithĩrĩria a arwaru kũrũmbũiyo wega nĩguo mahote kũheana ũtungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Thirikari ya cia national kana cia county citirĩ na ndawa kana na andũ arĩa mararũmbũyania na gũthondeka andũ mĩrimũ ĩyo, tondũ korwo mathibitarĩ maitũ nĩ mahotete kũruta wĩra wega tũtingĩrĩ na andũ aingĩ ũrĩa maroka kũndũ gũkũ, tondũ nĩ mangĩrarigitĩrwo thibitarĩ citũ, na thibitarĩ citũ cikoragwo cihingũrĩtwo 24/7. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi ũtongoretio nĩ thibitarĩ kĩũmbe itũũra-inĩ rĩa Ruiru. Thogora ũrĩhĩtwo no ũrĩhĩtwo nĩ thibitarĩ ya Jumuiya na kanitha wa Gospel Centers International nĩgetha tũrũmbũiye mabataro ma ũgima wa mwĩrĩ ma andũ arĩa maikaraga itũũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.